Kwa ihinda rĩa mĩaka 3, aikari a kwa Michael Ngea wa Gĩthũngũri makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa kũingĩha gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, makĩorota mbũtũ ya ũgitĩri gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na ekinaĩ. Ũngiuga mũndũ ng'ania nĩ areka ũndũ mũna, egũcoka kwĩre nĩ egũkũraga. Rĩu ndeto icio igathiĩ ciũrĩrĩire oro ũguo. Rĩu tũkũragia kana ũndũ ũcio ũngiuma, ũndũ ũcio ume wazi. Kana nĩ kuga nĩ ekũraga mũndũ kana ndekũraga mũndũ, ũndũ ũcio ũkorwo thirikari nĩ ũĩ. Marauga obithaa ya thirikari nĩo makoretwo makĩmakunyanĩra makaumbũra thiri cia ndũmĩrĩri iria athuri maheanaga na itanya rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. No ũndũ ũcio wathi watua riboti ya mũndũ rĩngĩ akũbuate na kĩsasi kĩa mũthemba, na rĩu akũbuata na kĩsasi kĩu ndũĩ nĩ ũkũũmĩa. Tũratũrumagwo twĩragwo atĩ nĩkĩ tũkinyagĩra na tũtirĩhagwo. Andũ athuri a nyumba 10 na elders ona community policy. Gũkĩrĩ ũguo, athuri aya marauga atĩ wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ nĩ ũramaritũhĩra nĩ ũndũ wa guoya wa mĩtũrĩre yao na gũtũma njama cia kũhagũka kwa ũgitĩri cingĩhe. Rĩu ona mũthigari wa mũrutana rĩu ũkanji gwetherwo tũmakinya rĩu ũrĩa ũrĩnyitagwo ũgateng'erio mbere nĩ watherenda. Rĩu andũ othi ũkohwo rĩu ũkona no ũkirire. Rĩu aikari aya maroria thirikari ĩrore mateta ma athuri aya a itũra na gũthamia obithaa arĩa maratuĩka marathiga na athuri aya na kũnyitanĩra na ekinaĩ. Tũcenjerie thigari, twacoka tuona ũrĩa ũrendia akanyitwo agatwarwo thĩinĩ gũtarĩ ihaki, nyamũ icio nĩ igũthira tondũ ti andũ 10 kana 5 marendia, nĩ andũ ta 6. Mũnini wa komishina gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩthũngũri Rose Wanjirũ nĩ aheanĩte mũkana wake kũrũmĩrĩra moritũ marĩa athuri a matũũra maracemania namo makĩruta mawĩra mao. Nĩ metigagĩra kũheana information, ti nĩ tondũ nĩ mahetwo mĩkana, no nĩ tondũ nĩ maiguĩte andũ nĩ maheagwo mĩkana. Na ũrĩa njĩraga andũ mahinda maingĩ nĩ atĩ angĩkorwo mũndũ ũranengera information ndũramwĩhoka-rĩ, tiga kũmũnengera, thiĩ kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hau igũrũ. Na obici citũ ciĩ wazi, yakwa ya OCPD ya DCIO, ithuothe twĩ tayari gũka tũheo information ĩno. O hĩndĩ ĩrĩa mũthigani atuĩkire mũthigano itũra rĩrĩ noguo kwagĩire na ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wathani wa matũũra kunanĩra njũng'wa na aikari magĩetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngewa, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.